Goko ni kwa Kikuyu podcast. Mĩario ya Uhuru mũthenya wa ira nĩrĩrakarĩte regime ĩno. Uhuru kunyitana na Matiang'i nĩgũikĩtie Kithure Kindiki nja thĩinĩ wa Mount Kenya piũ, harĩa Kindiki aratigarĩte nĩ kĩonja piũ na thĩinĩ wa Mount Kenya ndĩonekanaga, harĩa atigarĩte hanini tu Kindiki nĩ aikirio nja rĩu piũ. Let's not talk about ati uhoro wa DCP na Jubilee. Kindiki uria ni tegemeo ati ni akare kuresha Mount Kenya mwena wa Ruto, mena Kimani Ichung'wa na Shagi ni maikĩtio nja piũ. As we speak today, thirikari ĩno yothe nĩ ta megũtũmĩtwo othe. Oscar Sudi ni uyu majority kũrĩa thĩinĩ wa Senate etagwo Mukalenjin, ndona governor wa kũrĩa Mombasa criticize tu mĩario ya Uhuru. That means speech ya Uhuru nĩ yakerire mũno regime ĩno, especially hingo ĩno hegũka ũhoro wa Linda Mama. Nĩ mamenya party ĩyo ĩna ũritũ mũnene mũno, harĩa Uhuru araugire regime yake nĩ arehe ũhoro wa health sector, nĩ arehete ona Linda Mama. Linda Mama nĩ ateithirie mũno atumia aikone guthi kuheo ciana. Remember, Linda Mama ĩno nĩ eheririo nĩ regime ĩno. Gapati kau nĩ kamarakĩte na njĩra nene mũno, na othe as we speak mũthenya wa ũmũthĩ they are speaking about it because they know this SHA has failed. Othe marageria gũtetera SHA but it has failed. Guys, kene mwekera speech ĩno ya Kithure Kindiki. As we speak, he is out of Mount Kenya. Ni relevance yake ni thirete pio thani guka twaranirie yo Kithure Kindiki akiaria. Ameni, wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo, kwa sababu hiyo Linda Mama ambaye ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita linda jamii, sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Guys, ucio ni Kithure Kindiki kejua ni takorera ararira because he knows his goals is cooked. Thĩinĩ wa Mount Kenya kuma mũthenya wa ira ni araikirio nja piũ. Reke tũrore ũndũ ũngĩ. Now, andũ nĩ tũkoretwo tũkĩona atĩrĩrĩ ta gũkorwo na haro gatagatĩ ka Jubilee na DCP thĩinĩ wa Mount Kenya region. Of course, Jubilee ĩngĩambia kũrehe andũ arĩa makoretwo makĩhũra Rigathi wa Gachagua nĩ gũkorwo na haro nene. As we speak, Jubilee ndĩngĩũka ku overtake DCP thĩinĩ wa Mount Kenya region. As we speak, Matiang'i nĩ akarũgama, abatara Rigathi wa Gachagua mo nĩ ũndũ wa mobilization gũkĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta. Okay, but let's look the way things are. Uhuru remains Jubilee party leader. Jubilee party leader ĩno marugire atĩrĩrĩ, yese magakona mũndũ wa ũrĩa makarũgamia, no nĩ mathikĩrĩria ground ũrĩa kĩ kũrĩkana mekuona kũrĩa mekurora. Uhuru mwaka wa 2022 andũ mamũkĩire mũno na makĩmũra mathikĩrĩria, kĩandĩkĩrwo marũa njina nĩ Kang'ata tondũ ndũheana mwena ũrĩa mendaga. After he failed to listen to the people, agĩtũrehera Raila, andũ makĩaga kũhe Raila Odinga kura, andũ makĩhe Ruto kura. As we speak, eno Jubilee very soon nĩ mũkuona Uhuru akĩingĩra mwena ũyũ wa United Opposition very soon. As we speak, Jubilee kũringana mũthenya wa ira, it's like it's isolated. You see, mageria kufufua kĩama kĩu na tagĩkuĩte. It's isolated. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Jubilee ĩigwo kando nĩ tondũ ĩroka na mostly mĩri yayo nĩ Mount Kenya region, na already Mount Kenya region kwĩna mũndũ ũngĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩratũma ĩhũrwo mũno. It's isolated. Jubilee ena gĩbaro kĩnene mũno because ona makĩingĩra mwena United Opposition
no ngina mabe meherie andu aya maronekana atiriri maroka kurehe bara thiini wayo. Matiang'i igetha oyo serious aige thiini wa united opposition oyo na urito no ngina magi make bold statement andu ta Wambugu Njiri andu maronekana me mwena wa thirikari no meherio othe. No mendia kuingira mwena ucio ni kuonekana ni ya mwena wa Ruto na Uhuru eguthira athirite pio. So of course from my point of view, by the end of it all, Uhuru na timu yake ni ukona mauka mwena wa united opposition. Maybe kuna vile wanataka kujipanga, but by the end of it all makarigereria mwena wa united opposition. Hiyo ndio itakuwa. Cause Matiang'i angirugama nyiki hawezi pata. In fact akona kula nini muno. Nono ya beti kuro ni mwena wa thirikari. Na nimekumuhura na njira nene muno. Tulmashini agakwa threat. But from my point of view, ngirora maundu maya mothe. Tugithike tunokia mwaka wa 27. Kadishi gethi guthakwo haria. From my point of view, mimi naona Kalonzo ni atapewa flag bearer. Mwaka wa 27. Kalonzo ndona akeo gukorwo a flag bearer wa united opposition. Ndiyo deputy agakorwo eo, ndiyo no gakorwo we yotege gya musalia. Ndiyo but Kalonzo niye na maoni makwa ni ndona agakorwo flag bearer. So Jubilee wajipange mapema, wajue vile watafanya, wajue united opposition mapema igetha trust ya Matiang'i yambia gushoka. Tondu ndio matina trust nake. Mundu tikindiki neketio ja Mount Kenya. Uhuru kwa Matiang'i igetha wagacagua mwena uyu ungi Kindiki nekio ja Mount Kenya. Shene yareregeirwo gukorwo ati arehere Ruto kura thiini wa Mount Kenya region. Hiyo ishaenda na Kindiki mwaka wa 27 tikindu akona, by the way tikindu akona ucio ona ndakaheo running mate because already Uhuru ashachukua Matiang'i. So it's about Matiang'i and mudo wetu, it's about Uhuru na Rigathi thini wa Mount Kenya region. Mundu wetu Kindiki ona guti handu aragwetwo, mambo yake imeisha thini wa Mount Kenya region. Tihigwa kaigwika ayaragia na guti mundu uri muthikagireria. Hiyo yake imeisha. Uhuru alishamaliza jana, na uguo niguo kuri guku ni kwa Kikuyu podcast. Ngamuri atiriri mwoni manyu mariko iyo murona atia nyereka hau thini wa comment section. Ndamuregetio kinene muno subscribe thini wa channel ya Kikuyu podcast. Tugoni kwenda kureha maundu ma politics mothe maria maendelea thini wa bururi wa Kenya. Guys, it is what it is. Kwani iko nini?